Lulu. Kilele. How are you, my brother? Wapi shangwe na mayowe. Na mayowe. Yeah. You fine? I'm good, man. Yeah. Nani yedire na uru? Yeah. Ni woka? I just landed from Michigan. Ata kumako? Just landed from Michigan. Michigan na goko kere na goko. Weta wata na goko akwarahaga. Okay. Weta wata na Okay, goko. gwitu ni kwegai. Goko kwarahaga kwa ni ko teacher Beatrice. Na goko makuwa ne mai. Juja famu ndugatindo kugweta gwitu ni kwegai. No riu was kwaraha necessary. Woka atia. Toka na kiratu kia hoiti. Andu kiuma mucie. Na ni kuga ndo na uma mucie. Ithate guo umako. Ukoretwo kukumarira mbura yaurire. Ndirari ithamiro-ini. No ndiracokire. Na kundu kuu gwitu ni kwega. Ndona kuu kwanyu na kuria gwitwo Kamulule. Yeah. Kamulule. Kamulu si kwetu. Na Loai. Wewe. Kamulu si kwetu. Ndauga niko nyitithania matura maria malahaga. Kamulu, Loai. Kamulu Loai. Joska. Na Mala. How are you, teacher Beatrice? I am fine. How are you? I'm fine too. Niĩ ndĩ mwega ndĩ na ũru. Na ndĩracokeria Ngai ngatho mũno. Na ngakigeithia mũthikĩrĩria nĩ tũmũmicĩte. Na nĩkĩo tuokana nĩgetha tũkũngũiye tũgoce Mwathani tũmũkumie. Na nĩwoneka nĩwoka na power. Ndoka ndĩ na power. Nĩ ũrenda power? Ona nataka power. Nani anataka power? Nĩ ngũmwĩrĩte nĩ arahenia. Nĩ arahenia by the way. She is Lily. Ena Lily. And I'm Lily. Wena Lily. Ena Lily. Nĩ ndaigua ta ũngĩka remix ya rwĩmbo rũu rwa Inoro. No rũtue rwa kĩgoco. Nĩ wega. Ndaigua wĩna very very kĩrĩa. Tatiga nĩ ngũhũrĩrwo. Nĩ ũkũhũrĩra nyine? Kũhagaria na gũthĩrĩrĩka. Ndĩrũine ta kĩgoco. Nĩ ũkũhũrĩra Jaspat? Mũhũrĩre. Kũracuria na kũgaca rũriĩ-inĩ nĩ Inoro nĩ Inoro ya mũciĩ wothe arĩ Inoro ndũtuagia tũyũ kũhagaria na gũkera rũriĩ-inĩ nĩ Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe arĩ Inoro ndũtuagia tũyũ kũracuria na gũthĩrĩrĩka mucĩrĩrĩ tambohorere nitwageria muno no nitukwenda tuike plastic wike plastic tuike plastic ni nyumaga mwaki tuike plastic ya backup icio backup nicio cireka ati ni ndi sawa nduri sawa ai tino horeire ta horera Josephat arageria gukwira utie kuhuyuka diga muhahe utige kwanira gukira keyboard. The bar is so high. Ya rwimbo rũu. Ba nĩ nduka tuigite kirabu. Ba yako. Tuga atiriri no mainite wega muno. Ungiina uguo waina ni guthukia ti kwageria. Riu turenda wagerie. Remix iko yageru ni guko ya kwageria. Na arafu uthikire. Nyititwo guoko ni John ni mundu gwitwo Njoroge James wa Makombe. Na Shirwa Uhuru Market nio maranyitire guoko ngina remix ino na he murata ungi witu witagwo Mugo wa Gikambura onake ni anyitite guoko na ni hari na murata ungi witu witagwo Shiro ndakwira horo wake na inyuĩ riu na ni ndiramucokeria ngatho ni kunyita guoko tuthie tuhure ura tuine rwimbo rũu kũracuria na gũthĩrĩrĩka mucĩrĩrĩ nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũyũ kũhagaria na gũkera no kwa Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũyũ gũthĩrĩrĩka na kũiyũria mucĩrĩrĩ nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũyũ tutekĩrĩte hau ino ya kiria gukera kugoca na guthathaia no kwa Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũyũ ũiyũria ina gukera no kwa Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũyũ inyahagaria kũhagaria na gũthĩrĩrĩka mucĩrĩrĩ nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũyũ na mohoro marĩa mega no kwa Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũyũ
Tũgacuria na gũkera no kwa inoro Inoro nĩ inoro Mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuagia tũyũ Inoro rũcinĩ Josephat ũhoro waku Niĩ ndĩ mwega Ngai nĩ mwega Mũthĩ ndĩraigua kũhorera Mũthĩ na wĩkĩra igoti rĩna ngothi ya nyoka Nĩ marangi maingĩ Nĩ marangi maingĩ ũguo Yes Wĩthithakarire ndĩrahenia Nĩ kĩrĩa nĩ nyamũ ĩno ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo Flamingo Aca Nĩyo Tausi ĩtagwo atĩa na gĩ Tausi nĩ No, gĩtũrĩ Tausi Njĩkaga ĩtagwo atĩrĩrĩ Neno mino abata Nĩngeragia mũno Tausi neno mino abata Rĩu ndagweta Tausi kiugo kĩrĩa kĩroka gĩa gĩthũngũ rĩtagwo Tausi ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ Tausi no mino haya Ndĩtagwo peacock Now haya batani Peacock basi nĩ porcupine Ndinarĩkia kũgeithĩka geithĩka mũnene Ngeithi ciakwa nĩ cia hijack nĩ igoti ta rĩu mwena ũyũ niĩ ndĩrarĩona rĩrĩ irũ waikara mwena to make sure rĩrĩ nyenda mũno kũmatch na andũ arĩa me around me so I ensure I have every color that they have marangi mothe wenda ka red ke wenda ka purple wenda karingana nĩ harĩ ori ka indigo nginya indigo so karibu sana asante ndĩrenda tũthiĩ wega nĩ twambĩrĩria wega na nĩ tũĩ rĩu mũthikĩrĩria harĩa arĩ tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno nĩ egũkorwo agunĩkĩte mũno na tũmwĩre karibu sana na ũrĩa wothe ũrĩtwo nĩ hinya tũrenda kũmwĩra igana kwa igana tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno nĩ egũkorwo na hinya mwerũ ũrĩa nake ũtarĩ na mwĩhoko tũrenda kũmwĩra aikara mĩtambo-inĩ tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno egũkorwo na hinya mwerũ ũrĩa nake ũtarĩ na handũ erĩgĩrĩire atĩ no kuoneke ciugo cia kũmũmĩrĩria tũrenda kũmwĩra tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya praise and worship nĩ egũkorwo tũmũhete ciugo cia mwĩhoko amen akigwa magũrũ-inĩ maku agĩgũthaitha kiugaga woi woi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue woi woi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue maguta marĩ magoro akĩaga kuona goro wamo njuĩrĩ yake yarĩ thaka akĩaga kuona ũthaka wayo woi woi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue woi woi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue
matata, matata, matata. Oh. Afarisai marorongo makiambereria kunegena makiuga maguta nemetio mutumia igwo gwakerera oi oi mwathani ndaguthaitha unjigwe matata mama ithori makwa maguitekera unjigwe oi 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 mwathani ndaguthaitha unjigwe matata mama ithori makwa maguitekera unjigwe matata mama ithori makwa nenderete ihinda iraya Ngai matata matata mama ithori makwa maithori maihoire ngoro Ngai wakwa jihoirwo nĩ ruo ngoro jihoirwo nĩ ruo ngoro matata mama ithori makwa Ngai ngakũhoya ũnjigwe mwathani ndagũthaitha unjigwe matata mama ithori makwa maguitekera woi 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 mwathani ndagũthaitha unjigwe eni matata mama ithori makwa Ngai ndagũitekera ndagũthaitha Ngai woi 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 mwathani Ngai ndagũthaitha unjigwe eni matata matata mama ithori makwa eni maguitekera jemwehia johera woi woi mwathani eni ndagũthaitha unjigwe eni thambia there matata mama ithori makwa eni Ngai maguitekera eni Ngai wakwa woi woi mwathani eni ndagũthaitha unjigwe eni matata matata mama ithori makwa eni Ngai maguitekera eni woi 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 mwathani eni ndagũthaitha unjigwe eni matata matata mama ithori makwa eni maguitekera unjigwe matata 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 oh. Nguwa magoro-inĩ maku ngũrutere magongona matata mama ithori makwa maguitekera unjigwe ngũgwa
yani ngai ndaguthaitha unjigwe ni mwathani matata mama ithori makwa yani magoitekera unjigwe yani nigugwa magoro-inĩ maku kurutere magongona yani matata mama ithori makwa emaguitekera uchi igwe ngai woi woi mwathani ngai ndaguthaitha uchi yani mwathani matata mama ithori makwa ngai maguitekera yani woi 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 mwathani ngai ndaguthaitha unjigwe matata mama ithori makwa maguitekera unjigwe matata mama ithori makwa maguitekera unjigwe woi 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 mwathani ngai ndaguthaitha unjigwe matata mama ithori makwa maguitekera unjigwe mwathani twi mbere yaku rucine rwa umuthi twagucokeria ngatho ni tondu wa wega na utugi waku thengiu ngai ni tondu wa gutwitikiria twitikirike muthenya uyu mwega twitikirika mbere yaku Jehova Ngai amukira ngatho ni tondu giki ni kiheo giaku Jehova Ngai and we know we are alive today because you have a purpose for us kiria tungihoya Ngai witu tuteithie gumenya na gugutaukwo nigetha Ngai tuture tugutungatagira with wisdom and diligence that comes from you, O God. Twahoya Jehova Ngai thiini wa show ino ya praise and worship korwo hamwe na ithuĩ twitikirie tu twaguthaitha twitikirike mbere yaku Ngai witu reke nyimbo tukuina na thauti citu Jehova Ngai cigie na kibali mbere yaku nigetha tuture tugocaga ritwa riaku mwathani muthikiriria witu twamuneana kuri we Ngai witu maririkane othe Jehova Ngai o mundu kuri ari o mundu na ithenya riake Jehova Ngai mwega meke wega matuge no tugi waku wa magegania Ngai nitukwihokete na nitukwirigagirira hindi ciothe mwathani na nituwi Ngai utire mundu wa kwihokire Ngai and they ended up in shame and that is what we want to believe this morning. This is what we want to believe, that Lord we are not going to trust you and end up in shame. Mwathani nituiga na aria arwaru Ngai ni ukumaninira ruo mwathani nituwe ni ukumahonia na ni ukumeka wega ni tondu cio niguo mutugo waku Ngai witu nitwago thathaia muno Jehova Ngai akuinamirira na twanirira ati gutire Ngai ungi uhana tawe mwathani ni kuri ngoro ciao iragirika ni tondu wa maruo ngurani mwathani twamahoya utuike wa kumaninira meke wega tuike wega ithuothe Jehova Ngai ni tondu we ni we hinya witu we ni we mwihoko witu wa hakuhi Jehova Ngai we ni we turiragira hindi ria twina maruo mwathani ugatuika wa gutuninira mwathani ona tungiuka mbere yaku Jehova Ngai ngoro citu cinyina mu mwathani ni witikagira tu ugatuela iguru kuri we Ngai tutongorie turathime no twike wega Ngai witu
thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Woi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Woi, na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Jehova neoĩ kuna nĩngwendete, ona nĩngumbũra rĩngĩ nĩngwendete. Woi, ngoro yakwa Jesu reke ngũgocithagie, mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona rĩ muoyo. Woi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Woi, na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Jesu, woi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Woi, na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Ngai mwega, nĩwe iguaga njihũria roho waku rĩu ndĩ mbara-inĩ ya wĩtĩkio hũrane na mũcukani. Mbara ĩno ti ya mwĩrĩ kana thakame, Jesu wewe hinya wakwa nĩngũtoria. Woi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Woi, na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Woi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Woi, na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Idoro Shesheni hakuwe nawe. ngwĩoha rũhiũ rwa roho nĩguo ũhoro wa ma, njoe ngo ya wĩtĩkio ĩũragie mĩguĩ. Woi, ndĩhumbe gĩtuku kĩega kĩa ũhonokio, gako ka ũthingu ndĩhumbe gĩthũri. Woi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Woi, na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Woi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Woi, na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu
ndikanore. Jehova niwe kuna ningwendete, ona nungumbora rengi ningwendete. Ui ngoro yakwa Jesu reke kugoshithagie, wiri wako twike igongona ri moyo. Ui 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 Ngai wakwa Mwathani wa iguru, igwe ihoya riakwa Jesu ngikuhoya. Ui na thakame ya goro waitire muteine, oya moyo wakwa Jesu ndikanore. Ui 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 Ngai wakwa Mwathani wa iguru, igwe ihoya riakwa Jesu ngikuhoya. Na thakame ya ngoro waitire muteine, oya moyo wakwa Jesu ndikanore. Muciĩ watu ginotana. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe, wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Mungu, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Umesema wewe jina lako liko lilivyo, niwe Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Mungu, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda. Unatupandisha utukufu hadi utukufu. wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wewe wastahili heshima zote. Hakuna
Babu wa kuheshimiwa ni wewe. Mungu wa kupewa sifa, na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Mungu kweli Baba, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Tunainama miguuni mwako tunasema hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Uzima wetu uko mikononi mwako wewe Mungu. Unawapa nguvu wanyonge na wadhaifu. Unawanyeshea mvua wema nao waovu. Mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe? Mungu nani mwenye nguvu wa kusimama mbele zako? Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Bushie watu binotana. Tiganenge iwa baba oragukanirie, oravangete konyinokia itare moshara. Siare shugwa sia Jakubu wakirarabani, niogera jekire orunga yara kongiria. Matikora mariega nikayo magiragia, manangeria gutotengora ngaya kamakoma.
manenda gutoinukio theri tutare musara mana tuvangira muthiro ngayo eni matikorago mariega nikayo magiragia manageria gututeng'ura ngaya kamakuma manenda gutoinukio theri tutare musara mana tuvangira muthiro kamoha maguru amusijagiria musara wakehinde ciothe arutia mayo-ini agakinya nginya tumia-ini ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ oimĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtare mũcara mana tũbangira mũthiro Ngai eni matikorago mariega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtare mũcara mana tũbangira mũthiro akamoha magũrũ Ceceni hakuhĩ nawe. mana tũthira mawĩra-inĩ atĩ nĩguo tũinũkia manageria gũtũthiĩka atĩ tũtikoneke mana twara mbica citukwaga tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkĩagithio hinya matikorago marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtare mũcara mana tũbangira mũthiro akamoha magũrũ eni matikorago marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtare mũcara mana tũbangira mũthiro akamoha magũrũ Ataure matu matagiragia ũtheri wanja takuoneka ona kana tore ũtange ingĩrĩria rũhuho ũguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka mũkĩheania kĩigire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka matikorago marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtare mũcara mana tũbangira mũthiro akamoha magũrũ matikorago marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtare mũcara mana tũbangira mũthiro akamoha magũrũ
Thank you ngai tundu analeka wendo wainge analeka mahotane mupango-ine wao wenga yurekaga manoge minonga ya toho. Thank you nikunjarira metha urumbere yao matikorago mariega nikayo magiragia manageria gututeng'ura ngai akamakoma manenda gutuinukio theri tutare mucara manatubangira muthiro akamoha maguru matikorago mariega nikayo magiragia manageria gututeng'ura akamoha manenda gutuinukio theri tutare mucara manatubangira muthiro akamoha matikorago mariega nikayo magiragia manageria gututeng'ura ngai akamakoma manenda gutuinukio theri tutare mucara manatubangira muthiro akamoha maguru. Kunyinukia itare mucara ciare ciugo cia Jakubu wakira Labani niugira njikire oru ngai arakugiria matikorago mariega nikayo magiragia manageria gututeng'ura ngai akamakoma manenda gutuinukio theri tutare mucara manatubangira muthiro akamoha maguru matikorago mariega nikayo magiragia manageria gututeng'ura ngai akamakoma manenda gutuinukio theri tutare mucara manatubangira muthiro akamoha maguru matikorago mariega tiega tiga ni ngai ni makoragwo mena hinya muiganu wa gutung'aura tiga ni ngai ni makoragwo na uhoti muiganu na indo ciothe iria bataranagia tuthire yes tiga ni mwathani aria othe manatubangira uru makoragwo meharirie na makamenya ni megu succeed na tondu ringi makorwo na mbeca na indo ciothe iria ingibatarania nigetha tugwe yes tiga ni ngai muingagirira tamenya ni kuri andu mehitagira aria angi na makahotana ni tiga ni ngai makoragwo metereire kuigwa riboti njuru kuma kuri ithuĩ citukoni metagirira kuigwa ni twakua metagirira kuigwa ni twaharagana niguo metagirira kuigwa ngoro citu ni ciainama enda kuigwa turi arwaru niguo ati tuhinyirirekeire mere ndere hinya oguo icio nicio ndeto iria menda kuigwa ni ngai umakanagia ngai atuhonia agatuheriri tukendeka ona magatwenda niguo ni ngai uturoragirira makoragwo meharirie gutunina last Sunday kuri kaundu rugire tari ka joke uguo aki backfire no na joke backfire turi korwo ire jongi tari tariri igi matuma arogire makorani atiriri ai kai murogi wakwa atararuta wira uria kwagirire ni makoragwo makimenya na matithia kubahatisha nginya kwa rogi mathia ni kumenya murogi ucio aruta wira ni arutaga kihinyio ni tondu manona arogete na gukarogeka mathia kwago na magatwara kiria metio o kiria gitirio gitika backfire na no wamenya tuthekaga nao tamenya tuikaraga nao angiona me manyumba maitu angiona ni aciari itu angiona ni ari a maitu angi ni ma brothers angi ni thakame itu cingi ni ciana ciumite mithirimo-ini itu tumahea maritwa maritu ma githungu tukameta colleagues angi ni colleagues angi turutaga wira nao na nio mararaga
magituthiira mawira-ini nigetha tuinukio tenengo tuinukio manageria guthika gutiri kindu matageragia but no Ngai God is faithful. Nĩ thaa 5 cia rũcinĩ twambe twamũkĩre maya na ũhoro na njĩra nguhĩ. Ng'ang'a wa Njoroge nĩndĩramwona nĩharĩirie tũgĩcokereria mũthikĩrĩria ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩ tondũ twĩna ũhoro mũingĩ, twĩna hinya mũingĩ wa gũkũgaĩra nĩ tondũ Ngai nĩatũhotithĩtie gwĩka ũguo. Nĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushie watu ginotana. Inoro Mogene Motare. Inoro Oroshine. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũgũnda ũrĩa ũkoretwo na ngucanio gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya kaunti na thirikari ya bũrũri mwena wa Kayole Central gũkũ Nairobi nĩ ũcoketio moko-inĩ ma mũingĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto no arathanire mũgũnda ũcio ũcokerio kaunti nĩguo wakwa thibitarĩ ya gũtungatĩra mũingĩ mwena ũcio. Hau kabere thirikari nene ĩrendaga gwaka ceceni ya borithi, ũndũ ũrĩa ũrarakarĩte aikari mwena ũcio ta ũrĩa Jathan Nyamuna Kamau aratũmenyithia. Ngucanio ya gĩcunjĩ kĩa mũgũnda gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi mwena wa Kayole Central nĩ ũkinyĩte mũthia. Ũũ nĩ thutha wa mũgũnda ũcio kũnengerwo ũramati wa thirikari ya kaunti rungu rwa mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Kayole Central nĩwe Jeremiah Themendu Mofaya. Haha kĩwanja-inĩ gĩkĩ kĩrĩa tũtũrĩte na mbara nene mũno nakĩo, rĩu tũkĩona hau kĩwanja kĩu no tũkĩgarũrire gĩtuĩke kĩa level 3 hospital. Tondũ thibitarĩ nĩ ĩgũkorwo njega mũno na ĩgũteithia andũ aingĩ. Andũ mamaruci kuma haha tũrĩ nĩ hanene ti handũ hakuhĩ, na andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩona thĩna mũno, particularly atumia marenda kũheo ciana. No rĩu nĩ hakoretwo na ngucanio nene mũno tondũ wendaga gwaka police station. Kĩwanja nĩ gĩa kaunti ya Nairobi ona tikia national government. Thigari icio ikĩinicaitwo nĩ mwana siasa ũmwe gũkũ ikĩragĩra hau tondũ kwenda gwake kĩndũ gĩgwĩtwo level 3 hospital arenda ake borithi tu. Themendu augĩte thutha wa ngucanio ya ihinda President William Ruto nĩwe ũraingĩrĩire gatagatĩ na kũhĩtũkĩra mũcemanio wa andũ a mamĩnĩsta arathana mũgũnda ũcio ũkorwo ũrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Tũracokeria rais mũno ngatho taikari ya Kayole Central tondũ nĩ ararorire arona nĩ kwagĩrĩire mũndũ wa Kayole Central akorwo na thibitarĩ. Tũgĩka kĩndũ gĩtagwo public participation, andũ makiuga tũrenda thibitarĩ na minute twĩna cio na kila kitu twĩna kĩo. Haya approval ya cabinet twĩnayo ya kuga nĩ level 3 hospital irakwo. Tigo kuga twakuga tukĩoya kĩwanja gĩ ndarĩ ũmwe wa gũthiĩ public participation na social hall na nĩ matwaheo kĩwanja kĩna ũtheri na nĩ twacokeria nginya mũthamaki witũ ngatho na bado no tũmwetereire either to invite kana agĩũke. Rĩu aikari mwena ũyũ nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ kũrĩa maugĩte waki wa thibitarĩ ya level 3 nĩgũkorwo na kĩguni kũrĩ aikari. Giraudi auga marenda thibitarĩ. Tũcokerie mũnene wa bũrũri ngatho William Ruto tondũ wa gũthikĩrĩria na kuga thibitarĩ ĩno nĩ gwakwo yako ĩteithia andũ a Kayole Central. Tũtirenda ithuĩ gwakĩrwo borithi, ithuĩ tũrenda twakĩrwo thibitarĩ ĩrĩa atumia aitũ tũrĩteithĩkaga. Rĩu tũtirĩgĩagĩra ciana na gũkũ bara, ithuĩ tũrenda thibitarĩ tondũ korwo haha harĩ na thibitarĩ rĩ mũtumia njirani yakwa rĩ ndangĩrahereirwo mwana bara tondũ thaa ici rĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ ndangĩona nginya mbia cia Uber cia kũmũtwara thibitarĩ harĩa kwa DO. Nĩkĩo tũraiga sisi tunataka hospitali. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩthiria wodi-inĩ ya Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ marutĩte mũkana wa gũcangithia mbeca cia gwĩthondekera barabara. Makanĩtwo nĩ marakara thutha wa gũtũũra maheagwo ciĩranĩro cia maheni nĩ atongoria ao cia gũthondekerwo barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩire itũũra-inĩ rĩu. Marotete MCA wao Morris Macharia makiuga thondekaga barabara icio na njĩra ya gũcigathĩka iraka, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ithũke oro na ihenya. Anthony Ndwiga nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Embu. Atũri na mũingĩ wa itũũra rĩa Kĩthiria rĩu nĩ meyumĩtie mũthenya wa kaĩrĩ nĩguo kũũria ciũria MC wao Morris Macharia na kĩrĩa kĩo kĩmũvirĩte gũkwandĩra mathondeke nja cia itũũra rĩao ikuona nĩcio itiganĩtue na iria nyingĩ ciacio rĩu ciaragĩte Maria Karĩ
Migati. We tora riri tweyaremerera tutinjira wana mundu akarwara ndangiona gwa kuthiira taruo munthe na mukire komando kakiroko na Eria wana ni murwaru na uma thibitari thaino Eria niko turetorora riu nundu tutingiona njira tuana tukarwara gutiko tungithiire no tukwire mundu na macera ati na ni twathuranire na njira Maria maragite njira ari wana kwe mundu ramboragia kanko turenda kuthondeka pond aba kithiri ya kurithia thamaki nundu abana batirakinyika wana ngari niko tugusukumaga irabithite murwaru thibitari ruwa katwamukua na macera riu turarite niko twathurire thirikari ya muthemba marauga tariki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2022 mauragirwo maimivalire magicaria mutongoria undu riu mareria kura yao ikuona riu ni miaka na matiregwa ikimatethia ni atwire ni aguka ututhondekera barabara kana ati atuthondekera macaria no ambiria kembera njira no ya viti that na kembera njira no no kiamirime na maruru nundu ati ugu twamuvire kwa media riu ni mugaga atiriri au kiathondeke njira no viti that macaria twamuthurie ni na agent wake neciria twathurire mundu ungi tutethia ono wera riko macaria ni twakuthurire oke ututhondekere barabara wagirwo ni gututhondekera barabara na tekwa turakuvoya hii ni haki yetu ama haki yetu turareva taxi tandu aria engi tukareva taxi ututhondekere barabara urathondeka barabara inuku ukathondeka inuku ugatigirira tucemu tumwe ugatigirira tucemu tumwe ukauga tutiakuthura wathurirwe no ukotwire ututhome na maritwa wa mundu wakuthurire niketha tumenye na uria utakuthura nundu urathondeka poshoni ukarugaya ugatigirire kuo ni kuona tu wana andiki a muvuro ario maumite turaririria kithiria marageria kumemerekia ndeto ino MC akauga ni uteti marakwa makiuvura nditagwa kithiria na twayava mweri exactly mweri umwe muthiru aturi mai na maroro nundu barabara ino ndirathiika barabara ino imagine ikoretwo ebuana uguo miaka ena barabara ino aturi marauga matiano na ragita barabarari nundu gwe andu no ni eri aringi makimingirira makiuga ni iracambie mutongo riu mavete MC okavinda ka mweri umwe kwa mathondekete barabara ino kwaga uguo maita aturi matavania arambe turaririao na gucanga mbeca icio magatumira nigo kwithondekera barabara nero atire macaria uyu tika turamuthaitha sisi atupembereci yeye bia ni cietu na ena right ya gututhondekera na gwatha tuthondekera twamuva mweri umwe atwire tathondeka twithondekere wibage arathondeka kumwe manuthu njira atamuva mweri umwe ka twithondekere ngi ripotera kuma kaunti ya Embu Peter Anthony Ndwiga nä ngå hå ndå kana matemo mangä wona ciahanda thaa thita njätagwo ng'ang'a wa Njoroge Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mogene motare Inoro Rushini wokira ufataraga gikombe gia chai no kunywa chai umite macani-ini magwitwo Eden Tea mena micamo ngurani ya macani na kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rushini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Mother's Day ino nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aciari aitũ ona kũmonia wendo. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mwago-inĩ wa Mothers and Melodies second chapter ya Kikuyu Love Sessions. Nĩ mwago ũbangĩtwo gũkahanĩka kũrĩa Thayũ Farm Tigoni kũrĩa ũgacanjamũrwo na nyĩmbo ũgĩkenagĩrĩra rĩera itheru. Ũyũ nĩ mwago ũkaganagĩra nginyagia njiarwa ciaku. Rwimbo rukarigithio ni Grace Mwai, Esther Wahome, Kayamba Africa, nayo Mix Mwaki tunengererio ni DJ Nitram. Host wa mwago uyu ni Nonsizi Agnes, Rehema Miwanyu, Shushu, ona family yaku yothe. Tuguthondekeire kuma kundu gwa picnics, oginyagia kundu gwa ciana gwa guthaka. Ni muthenya wa gutambia wendo, ciana guthaka, ona kuingirana na andu aria angi. Ni muthenya wa kiumia, tariki 10 mweri wa gatano mwaka uyu. Gura ticket
tickets ciaku kugerera kikuyulovesessions.com. Mothers and Melodies, tondu mamu wanyu arabatara makiria ya mahua. Mwago uyu urugamiriro ni Inoro FM, Inoro TV, Citizen TV na Citizen Digital. Hii ni unogetio ni mai kunyiha gwaku mucii ona kana nyumba-ini yaku ya gukomborithia. Ni ihinda ria guthondeka pressure ya mai maku na njira huthu wahuthira bombo ya Dayleaf Booster Pump. Akorwo ni bafu, riko kana matangi maku ma iguru, bombo cia Dayleaf ni irakuhe mai mena pressure wega na ni cia kuma Davis and Shatleaf Limited. Aria ni ataramu a motungata na wendia wa macini cia mai iria ihuthagira hinya wa riua niguo solar kwa makiria ma miaka 80. Sherera duka o yothe ya Davis and Shatleaf tauni-ini iria ri hakuhi nawe guothe bururi-ini kana rurenda rwa www.davisandshatleaf.com wigire na bombo yaku ya Dayleaf. Muciĩ watu ginotana bas riu ni twacokereria we muthikiriria kuria guothe ungikorwo ri ni twacokereria ndirona an maina atawe na kuona sana Irushi wa Matreza mundu ungi gwitwa Mas atawe na kuona sana muratonge witu gwitwa Joanna Blessed and Favor na muratonge witu gwitwa Susan atawe na kuona sana John Shike kwa mamake Taraji Lolo atawe na kuona sana na ndirona mwena ule wa Facebook akina Joki Murege Stadu na waona sana Mr. Man ni ndira kuona ndorera andu acio meha guguo mundu gwitwa John Praise na ni ndirona mundu gwitwa Jose Kamokorino ona muratonge witu gwitwa Samuel Maina Mataiga Olivia Kevasata na kuona sana na ndirarona aratage megwitwa Panel Wainaina Mwatha Bobo wa Makombo Kimaiko Jogu wa Keverigwe muratonge witu gwitwa Magi ucietagwo Pastor Magi no wa Korea Siloam Global Church githuka koina wa Kamacharia atawe na kuona sana mwalimu Muigai wa Mwangi atawe na kuona sana Kaloyo Health Coach atawe na kuona Kolo wa Macha atawe na kuona Jose Gashina Gai witu kurathimio na ndira kuona sana Jay atawe na kuona God bless you so much. Mudu gwitwo Teacher Beatrice ni urona andu eri hau ndina andu haha muramugeithia muno mugeithio muno first of all ni andu akaratu ndirari ku Labor Day na murageithio muno ni andu akaratu matongoretio ni Gatamo wa Kuria na ni murageithio muno ni family ya Kamure mwena uria wa 87 matongoretio ni nyina wa Magua na bari ya Fufe nao ni mamugeithia muno mwena uyu wa andu aguku kiria ni ndirona mundu gwitwo Reverend Patrick wa Weru Njoroge wa MCK Charisma Nakuru arauga Sunday ya kirathimo kuri Miriam wa Mbui wa Weru Magi Njoroge Pius Shiko na Karuse na ngona mundu gwitwo Mark Adams Nyaga gacoka ngona mundu gwitwo Aizongesh ya mugeithia muno na igate Peter Kanini Bojo na Njuguna Waite na kufa yothe mageithio Estadadi dara Rasta Gala and Wagakere wa Queense mundu gwitwo aniga Wagakere ona marajira ngugeithie sana urona andu igana hau guo haha mwena wa Facebook ya Inoro FM ndona mundu gwitwo Shine Pato mundu gwitwo John Shikigwa thank you so much Jamlik Dari thank you so much mundu gwitwo Jory Muigai July Muigai thank you so much Rauga Kamonde God bless you this morning God bless you this morning in Jesus name mundu gwitwo Joseph Wairia Rauga in from kudugwitagwo Mwethiga Gatundo North ni wa Werwa Wairia thank you so much mundu gwitwo Ann Mogaka ka Rosters kuma kure mwena wa Rauga following Eunice Wamboi thank you very much mundu gwitwo Nancy Nyambura Koech Shadi mundu gwitwo na Mwatha Bob wa Makomboki anaenda kuona mundu gwitwo Rachel Jega anaenda kuona Mary Cyrus thank you so much niundo wa gukorwo mwi mitabo-ini Rachel Jega thank you very much Anthony Mwagio nawe ni ndakuona nituguthie na mbere tukimatamburaga kina Jane akina mwari wa Mwaniki Blessed and Favor ajira umaine rumwe rwa kumongerera hinya me kuria mwena wa Gulf geithia andu eri nigetha tuthie na mbere
karibu nisaulike ndungiriganira tutingĩtĩkĩra ithuĩ tutire cio marainwo nĩ Samiro huko kũrĩa mwena wa tutingĩenda ũthire brother yakwa ĩgeithĩke mũno harĩa ĩrĩ yaratũinĩire wega mũno tũrathima yes kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ mwena wa Kĩmisha na mũrata wakwa etagwo Francis Gitonga Nyaga yes na nĩgakorwo ngĩteng'era kũu mweri 17 gũteng'era gĩthiĩ na kũguo gũthiĩ mahenya nĩ ena ordination nĩ ajira ndĩmũgeithie mũno kũrĩa mwena wa Facebook rĩ kito ni mention just a few people ndona mũndũ ũretwo Waweru wa keyboard ndona Mary Dumia Dickson Jagi ndona Irene Wambui John Waka Headman sinĩnjũĩ nĩ mũmũiguaga Jimo wa Kĩhome Uthaya Wairimu Naomi Stephen Muthui Linet Wanjiru nĩ aingĩ nĩnjũĩ nĩtũkũmatambũra ithaa. Thank you so much nĩtũthiĩ na mbere nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na kũrathima andũ ake atũhũthĩre wega nĩgetha tũtigĩrĩre andũ othe nĩ magunĩka arĩa matarĩ hinya magĩe arĩa matarĩ na thayũ magĩe arĩa matarĩ na gĩkeno magĩe na andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makorwo naguo mũingĩ na andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro magĩe na kĩo kũna. God bless you so much nĩtũthiĩ na mbere. Na harĩ mũrata waku ingĩariganĩrwo etagwo Michael Njogu wa kuma kũrĩa Kĩbĩrĩgwi. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi aranjĩre mitambo-inĩ mũno na nĩ atũma ngeithi ciake. Thank you so much. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Kũrĩa gwa 22989 ndĩracokerania nĩgetha thiĩ na mbere ngĩmuonaga ngĩmũtambũraga. God bless you so much. Ngai wakwa nyenengegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra baba nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni igĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhuho no gakenagia ngoro yakwa. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ndaigua Mr. DJ hau.
cia maitho muno na karohu ono kangenagia ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we mũnene Ngai wakwa ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we mũnene ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesu Kristo akuire atũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we mũnene Ngai wakwa ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we mũnene Shesheni hakuhĩ nawe nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we mũnene mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ ngatũra ngumagia rĩtwa rĩake na ngegagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra
gotire na muratata gotire ona umwe hakuna mwingine gotire kwi mwana wana tigwo ni Jesu gotire wona umwe kana mwihia wanaregwo niwe gotire wona umwe Jesu nio Jesu nio kinare tutogoragia are tutogoragia gotire na murata gotire ona we Jesu Jesu nio emadena are tutogoragia are tutogoragia gotire na murata Jesu gotire ona Jesu nio Jesu nio emadena are tutogoragia are tutogoragia gotire na murata gotire ona umwe Jesu nio emadena are tutogoragia gotire na murata Jesu gotire ona umwe Ruri kwenda rukinyire PCA magomano kuria Kimbo huko chini na makiria district ya Goshen yes ati gutire murata ta Jesu yes kwina andu mangigwa rumbo rume igwe tarirwa maheni yes ati kana ni kuri na mundu athuire gutire ona umwe ati no arekereria mwana wake ona umwe atiga kumwita ithe ugutire ona umwe ni kuri na mundu ngigwa aigwe tarirwa maheni no ni ngwenda kumwira atiriri hindi ria Ayubu ageragera mathina maria mothe agereire ri tamenya Ngai no amwendete hindi ria Paulo na Sila maikagio korokoro ri tamenya ni amendete hindi ria mundu gwitwo Paulo aikitio githama-ini gia Patimo agikio njera ri tamenya ni amwendete gutire mundu Ngai athuire mothe mekikaga nigetha tugie na hinya na tugie na undu ucio wa kumenya tithero ni atwendete gutire na murata ta Jesu hororia tiriri kana mwihia wanaregwo niwe kwina mwihia wanoka kuri we akamurega kuri na rihia rikinene gukira riria Daudi ekire akiuraga mundu oragire mundu nigetha amutunye muka no athie kwi Jesu niwe ni amwitikirire athie amuherera atamenya ni amuoire gutire rihia rinene ta riria riahirio ni mundu gwitwo Musa athire kirima-ini miaka matuko 40 Ngai agithondeka mathani akimunengera agioka akimaringithia thi ihĩtia rĩu okahe Ngai rĩ ithe Ngai to hamwĩtĩkĩrire ihĩtia rĩu rĩothe rĩtũmĩte we ũmenwo mũthikĩrĩria nĩ andũ bamĩrĩ nĩ arata magakweherera Ngai nĩ akwendete ona harĩ kandũ ĩngĩ ya Timayo ithetagwo Timayo koguo yetagwo Batimayo arutwo a Jesu rĩ makĩũria Jesu mũndũ ũrĩa rĩ nĩgetha korwo ahana ũguo rĩ nĩ mehia nĩwe wehĩtie kana nĩ aciari ake makiuga atĩa akiuga ehi ti mehia ekĩte ũhoro ũcio wothe wekĩkĩte nĩgetha Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩ rĩtuĩke rĩa kũgocwo ti mathĩna mothe moka nĩ tondũ wa waganu Datuire tana waherikana kuoyoya nairomo nigũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrũkagĩra ndimeitene atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega
Emmanueli wa Ngai neo ndirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega ndigeriganirwo gucoka ndirikanire kuga ni wega Emmanueli wa Ngai neo ndirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega mathaithana maria ndanathaithana okienda unyonie kimenyithia giaku wendore waroria uthio na kungi kwoguo ndianatwika kirigariwe ndingeriganirwo gucoka wandirikanire kuga ni wega Emmanueli wa Ngai neo ndirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega nie ndingeriganirwo gucoka wandirikanire kuga ni wega Emmanueli wa Ngai neo ndirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ngapenina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova Jireh ũkĩndirikana ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega niĩ ndingĩriganĩrwo gucoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega yakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ingĩriganĩrwo gũcoka nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mohonia warĩa hotu mũhumbanĩ riri njire ngumo yaku ĩrohunja guothe ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmara nawe Jehova ũkĩndirikana kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina tũthiĩ kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina kũnyũrũrio
kuike kohothio kuhinge na tuikete rwimbo kanwa-ini ga penina na ndiri ndanoga nigukumara nawe Jehova Jire ukiririkana ndingiriganirwo gucoka wanirikanire kugane wega Emmanueli wa Ngai niundirikanite nikio nie ndacoka kugane wega ndingiriganirwo gucoka wanirikanire kugane wega Emmanueli wa Ngai niundirikanite nikio nie ndacoka kugane wega gitukano gike giakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩte Shilo haha nĩho riri wakwa waimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha gĩtũngano gĩkĩ giakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩte Shilo haha nĩho riri wakwa waimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha ndingĩriganĩrwo gucoka wandirikaneire kugane wega Emmanueli wa Ngai niundirikanite nikio nie ndacoka kugane wega ndingĩriganĩrwo gucoka wandirikaneire kugane wega Emmanueli wa Ngai niundirikanite nikio nie ndacoka kugane wega nindona gwaku kwina umithio thutha wa kũhatũrwo thutha wa kũnjĩka wega thutha wa kũnduta irima-inĩ thutha wa kũhonokia thutha wa kũhe wĩra thutha wa kũhe irio nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũhonia warĩa hũtu mũhumbanĩrire njire ngumo yaku ĩrohunja guothe nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũhonia warĩa hũtu mũhumbanĩrire njire ngumo yaku ĩrohunja guothe ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikaniire kugane wega Emmanueli wa Ngai niundirikanite nikio nie ndacoka kugane wega ndingĩriganĩrwo gucoka wandirikaniire kugane wega Emmanueli wa Ngai niundirikanite nikio nie ndacoka kugane wega cheza shesheni hakuhe nawe niahete mugate Ngai ngoka maitho toria igerutwo maginya emao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mugate ũcio makĩmũmenya niahete mugate Ngai ngoka maitho toria igerutwo magĩthiĩ emao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mugate ũcio makĩmũmenya gĩkĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mwangana metha nĩ njareya mugate wa muoyo mugai-inĩ roho warigwo nĩ hitho gũkũ-inoko hũtie na ndwone nabotige kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩa gũkũ Inoro atheru tuongana mũthikĩrĩria wĩ haha metha nĩ njare nĩ tũkire ũrĩa kwaga gũteithĩka ũmũthĩ ndagũteithĩka na ihenya ũrĩa wĩrĩtwo nĩ hinya kũgĩa ũmũthĩ ndakũgĩa na ihenya ũrĩa tũthiĩ rĩu kĩũngano-inĩ gĩkĩ John Praise gĩkĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana metha nĩ njareya mugate wa muoyo mugai-inĩ roho warigwo nĩ hitho gũkũ-inũko hũtie na ndwone gĩthima niahete mugate Ngai ngoka maitho toria ire arutwo magĩthiĩ emao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mugate ũcio makĩmũmenya Jesu
magithie mao mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate ucio makimumenya. Mushi watu binotana. Jesu muthamaki wa thĩ na wa igũrũ, niwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa, na ndĩ rũgendo-inĩ niwe mũgate, na nĩakahe muoyo ndakinya igũrũ. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aheire arutwo magithie mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aheire arutwo magithie mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Shesheni hakuwe nawe. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aheire arutwo magithie mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Jesu nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aheire arutwo magithie mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Agarũrũkia othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ, nĩũkagaya muoyo twakinya igũrũ. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aheire arutwo makinya mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aheire arutwo magithie mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Mũthenya nĩũroka wa thĩ na igũrũ ithire, arĩa marehaga magirio maithori, arĩa mahũtagĩra ũhoro wa muoyo, nĩmakahonio metha-inĩ ha Jesũ. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aheire arutwo magithie mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Eni nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aheire arutwo magithie mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Eni kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana, etha-inĩ njarĩ ya mũgate wa muoyo, mũgai-inĩ roho warigwo nĩ hitho, ũkũinũka ũhutie na nduone gĩthima. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aheire arutwo magithie mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Ningĩ nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aheire arutwo magithie mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Ngai nĩahete mũgate
matia mumenyaga no maria mugati ucio makimumenya onigeire orotoro kumagio hedeshio dane odo karua kue imane ni amokera shio gadoshia kwa kumoni nine wako egone tewe mwega Jesu kia barare wo modena rusheni kinyatene kwa kumoni nyine wako nekuonete we mwega Jesu kia barare wo modena rusho kinyatene kwa kumoni nyine wako nekuonete we mwega Jesu kia barare wo modena rusho kinyateni amokera shio gadoshia kwa kumoni nyine wako nekuonete we mwega Jesu kia barare wo modena rusho kinyatene na ciugo igĩrĩ cia hũthĩrwo thĩinĩ wa rwĩmbo rũu atĩ maragia na mĩheho ta Judas na rĩrĩ shaitani ekũigua ũguo atasikia korwo njeterire hau mũno arĩa matoĩ wangeugire nĩ ekuona ũrĩa ekuona kana mauge ũrĩa arauga no mburu arauga utasikia
Shetani atasikia. Waja hauga kwa maita meri. Eko igogwo. Ekuona. Try imagine riri. Kuri na kanda fulani ina nyimbo 600. Wiki nina rekerera yuko hara TikTok. Turimbo fani uguo. Eto burajo wa mama gitau. Ri ukina na Tony ya burajo ri. Eko igogwo. Moto teithia we wa magegania, moto teithia, moto
Ututeithia we wa magegania. Yeni jamba ya ita, jamba ya ita, Jamba ya ita we wa magegania. jamba ya ita, jamba ya ita, jamba ya ita we wa magegania. Yeni duhotango, duhotango, Dohatango we wa magegania. Dohatango, Dohatango we wa magegania. Kai weke hoti, weke hoti, Weke hoti we wa magegania. Weke hoti, weke hoti, weke hoti we wa magegania. Yeni weke hoti, weke hoti, Weke hoti we wa magegania. Weke hoti, weke hoti, weke hoti we wa magegania. Kamodo ndiga ni umenyaga ni kuri nyimbo cia go provoke the heavens. Niguo. You cannot call God a healer. Omwire ni ahonagia. Ageguka. No kinyoke. No kinyoke. Ndungimwita mukuhotaniri. Ukorwo we bara-ini. Age gukuhotanira. Age gukuhotanira. Na riuka riake. Provoke that heaven. Amen. In your life. Na riuka riake ni ria magegania. Ni ria magegania. Ni mugeithio ni mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori na John Gishina na muratongi witu an maina ngano wathirire Grace Bogwa ni aramugeithia Tabejeri ni murageithia ni mundu gwitwo Musita Joyce Wamboi yata yako ndani sana aratwena ni muramarathima muno Jerry Mugo kuria gwa 2989 ndirona nakuo ni mukite na njira nene, but in the meantime tukwamba kwamukira ma thaa thita cia miaraho tugicokereria ni turacokereria na praise and worship ya last hour. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. President William Ruto harĩ kanitha-inĩ wa IEC wa Gĩthumu kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a marĩ hamwe na atongoria ngũrani kaunti-inĩ ĩyo, arĩ nĩ hamwe na mũmbunge mũtumia Betty Maina gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩa rĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrarĩria etĩkia oro ũndũ ũmwe na mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu rĩa kanitha. Tũthikĩrĩrie marĩa wa Mũcomba aroiga. As I stand here today, Your Excellency, those 17 coffee factories are fully, Your Excellency, I am here to announce without any shame that you have done it for us and we are grateful that you have done it for us. Rais, hizo factories zilikuwa zimeibiwa mashini za kupump maji. Ulituma waziri wako wa cooperative akakuja kwa cooperative zetu. Ametuwekea eco pulpers, ametuwekea solar dryers na recently, Your Excellency, wacha nikupatie smile. Kwa sababu zile madeni zilikuwa zimetukalia sana za coffee factory. Uliamrisha bunge la taifa tuweke 2 billion shillings tuanze kulipa madeni. Your Excellency, I stand here. Ile cooperative mimi napelekanga kahawa kule kwetu Githunguri inaitwa Komodhai Coffee Factory. Tulikuwa na deni ya 57 million na umetuletea 29 million waiver ya madeni ya kahawa. Kwa ria madwa itu wa Murang'a, ona mundu agikorwo ni mucongi atia, ona agikorwo ni muhĩnju atia, tutingiaga kuga undu wake mwega atwikiire. Muthuri uyu ni arumitwo muno, ni acambĩtio muno, niguo kana tiguo? No gĩko kĩega nĩ gĩko kĩega. Excellency, I pray that the clergy here will have an opportunity to thank you and to thank God for you, for what you have done for us. Andũ a Murang'a nĩ ndakena, ndoka ngĩonaga barabara cia mau, ndona na nyuno mũrakĩrwo bara ũrĩa tũrakĩrwo, ndona thoko no mũrakĩrwo ũrĩa tũrakĩrwo,
Riu nie ngoikara haha he William Ruto, ngoikara ngimunyitagira na ngimuhoyagira na hoe Ngai ati 2027 hatutanunua matusi na madharau na vita, tutanunua kazi, na hiyo kazi ndio tutawekelea kwa meza ili tukupatie ile ambayo umeturudishia, ambayo ni dignity na shukurani. Mimi kule Githunguri ni kampeni mkubwa sana, ninasema William Ruto. Aya, macio nimo marathie na mbere kuria kanitha-ini wa IC wa Githumu kuu ni Kandara kaunti-ini ya Murang'a kuria President William Ruto aranyitanira na etikia kanitha-ini ucio. Tugitigana na icio ni etiikaria matura ma Makongeni kuu ni Rwai kuria Kasarani guku Nairobi ni marurunganite magitetia guthuka gwa barabara cia mwena ucio, oigite thina ucio wihiriirie makiria riri kuri na mbura nene kuona gutiri na mitaro ya kunithia mai ma kiguo, na riu morite thirikari ya kaunti kunyitanira na thirikari ya bururi niguo gutangikira thina ucio utanihiriria makiria. Challenges zile tuko nazo ni nyingi sana hapa. Watoto waendi shule kama mvua kama huu, barabara mnaona watu wametokea kupanda madizi. Kama last week si watoto wengi wamefungua shule, si watu wengi wamefaulu kutoka kwa barabara. Njia zimefurika, zimekuwa matope hivi, watu ndio huwa wakijisimamia kufanya repair. Watu wamefanya mpaka wamechoka. Sasa ikifika mahali kama hapa, wananchi wenyewe sasa wametokea, maana tumedaiana pesa kutengeneza barabara mpaka wamechoka. Sasa nauliza, tuna viongozi tulisimama tukachagua, tuna Karauri, tuna Karisi, kuna serikali kuu, lakini hiyo yote watu wajaona kitu, maendeleo yoyote imefanyika kwanza area ya kwetu. Current MP Mr. Karaure amefika hapa severally. The last time alikuwa hapa alituambia hii daraja atatengeneza within 3 months. Sasa tumemaliza 2 years. Hatujawahi muona hapa tena. Karaure, vile ulikuja hapa ukatuomba kura kama wakaaji wa hii area, kuja ututengenezee hii daraja. Na kama ukuja hapa kututengenezea hii daraja, usitupombe kura za 2027. Sababu sisi kama wakina mama tunateseka zaidi. Juzi mimi nililala pale petrol station, siesi access kwangu na ni pale. Hii maji ikikuja na kujaka na level ya kutoka pale mpaka huko. Alichimbua mtaro na akaenda. Engineers walienda. Hakuna kitu inaendelea kwa site. Tunaomba tu barabara. MC wetu Mr. Karis, kuja ututengenezee barabara. Hiyo tu ndio tunaomba tafadhali. Niko kadi by the way, so viongozi kama MCA wa area hii tulipompigia kura tusijue alienda wapi. Tulimpea kura na akaenda kabisa. Mwingine ni MP wa hii area. Tulimpea kura na akapotea. Sasa tunashindwa hawa watu watakuja next year kutuambia nini? Ama sio kweli? Barabara ukiangalia hapa hata shule haziendeki. Tha thita iraitukia ndagika ithano na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwitirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Murimi nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũrĩa baita ĩkuma wĩna ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe na irio ingĩ ciothe mũrĩmi akoragwo nacio. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Bas riu nĩ twacokereria nĩ tondũ wa ithaa rĩa mũico rĩa show ya Praise and Worship. We woka ndagĩka ĩno menya ndũkehere haha nĩ tondũ kwĩna kĩrathimo gũkũ, kwĩna gĩkeno,
ona kwina thayo muingi na uhoreri ndi mwena uria wa 22989 ni tondu andu aria makoretwo magituma ndumiriri ciao matongoretio ni Muriithi Shema guka wa digital kuria kia matwira Kirinyaga aranjira kodani sana mundu gwitwo Isaya Mukurino kuria mwena wa Marakwet Saseni ucio nake ni Vero kuma mwena wa Mau Summit araiga tuko fiti sana Kamonde na team praise and worship good God is good ucio nake ni Martin Heri wa Kirengero God bless you so much kwani mtu wa gitaa ako wapi Salamia Josephat sana mtu wa gitaa tutamleta Mugai kutoka Mwea araiga kodani sana Joy Happiness hata wena kuona sana The Best hata wena kuona sana Gari KCQ 253N na The Magnet ya GMT Sacco me mitaboine dere etagwo Elija Mahinda koda nake etagwo Isaac ni ucio ni mwatha Bob wa Makombo Kiera njira andu acio the magithike sana cio me ngari-ini iyo ucio nake ni Mzee Laini kuma na Nyuki pamoja sana praise and worship God bless you so much Mustafa wa Garari ga duka-ini pamoja sana ni ukwera John praise mratonge witå gwätwo Kamonde atä Kamonde kaivute kwaria horo wa kihara gia kanua tiga kunjuria uguo maui hi Kamonde ucio ni John Waka Headman God bless you so much the best hata na kuona sana na ni murageithio ni murata witu muno murata wakwa wa hakuhi muno etagwo Martin wa Marge Tiles ako haria mwena wa duikani Libra House iriku Mombasa Road John yamenyaga maundu ma United States Libra House aya John yamenya Mombasa Road Mombasa Road ucio taia tairo ni murata wakwa muno anjira ndimugeithie sana na mitambo-ini ageithike muno ni murageithio ni murata ungi witu witagwo Recho Jenga mwena wa Iraq Baghdad ona ni ndimutumira ngeithi hindi imwe matuko maria maroka ndimwire ndamugeithia ndi mwena wa Siaro na ni murageithio ni mundu gwitwo Lilian Basha ekure mwena wa Zimmerman kuria nyumire Michika muthuri ti koigwa nduho ti haha Michika mageithio ni Olivia Kefas Jose Kamukurino na Samuel Maina Mataiga geithia andu eri nigetha tuthie na mbere thank you so much mundu gwitwo Amos arauga mwende kanisa dakika hapa aya Lawrence pianist thank you so much ucio na ndeto nyingi thank you so much George Itotia God bless you mundu gwitwo Masi wa Boyona enda kuona yes Purity Wamboi God bless you Karo Wanga wa Passenger na kia mundu gwitwo Betty Shiro hata yena kuona sana God bless you so much Teacher Beatrice geithia mundu umwe kana andu eri mundu gwitwo Josephat geithia andu eri nigetha touma haha turathi uguo nginya hindi riri handa ndagika 45 tukiuma uguo tucoke na ndagika ingi 5 gavana egukorwo haha imagine muthiri ni ndina cia UK Slav tugeithie cia UK akwa ni matuma kindu akumitumaga unasikia nyo Ben ebusikia venye watu wanasema hapa unasikia ngo watu wako wa UK wanasikia ngo atumi kitu naambia vizuri acha tu niwasalimie whether watatuma or not praise God amen good morning Teacher Beatrice Kamonde and praise and worship team wa kwa Ibrahim na John praise please geithiria bari yothe ya Watega na the Murengas gwitwo Ben wa Watega kuma Langley Slough atela UK Langley ndio ni exaggerate marito matijuga Karuanyi matingi itora reta Karuanyi mena gwiciria mena rio no uria matatwira ruru yaku they probably have it mwena kwa Facebook reke geithia andu eri tu please ni ndona mundu gwitwo John Murani auga in kuma Githumo Kandara mubi githinji auga twi tuned twi moro ni ndona mundu gwitwo Tony Gashiro ngona mundu gwitwo Nancy aragia kiganjo na Teacher Jackie arauga in karibu sana ni magithike sana acio ni andu eri haya acio ni andu eri Josephat geithia andu atatu yes hari na riri atatu karikia muthuri etagwo Daudi wa Kigoco
muthuri etagwo Daudi wa Kigoco. Daudi wa Kigoco anjira mitambo-ini arorete mwena wa Banana maratuigua loud and clear. Hena mwena wa Facebook ri Caroline Muremboshi ni ndamwona na Dickson Barasa wa Nyangu acio ti atatu. Acio ni atatu acio ni ega. John Praise ni kuri na ndia ni tukuona ndagika igiri tukuona igiri John Praise kura mwena wa John Praise official Facebook page ndona Caroline Muremboshi, thank you very much. Mdogo wetu Lovejoy, thank you very much. John T. Kings, asante sana. Mdogo wetu Patrick Mwangi anasema kondani. Patrick Arauge na Nyuki. Steve wa Moro, thank you. Karia marauge atomugeithirie mamu wetagwo mwena wa Gaturi ageithike sana. Nelson Mwangi anasema wako Kitengera. Johnson Wajiku kuma kule mwena wa Juja High Point. Mundu wajita wa Karidi no nego Juja ni kule maretwa maywe High Point. High Point ni hali ya munywa piu. High mwako mwe high. High Point ni hali ya munywa. Tumani witagia. Anageheta go cheers. Cheers. Ni hali ya murigitha na ya mabulati. Seagull. Ni seagull. Kabondere to kamole wa Karidi. Mundu ajeta wa Karidi. Na ndo mandumite ngeithi nyinge kwe wa Karidi by the way tutho. Andu marahurira. Ni oka Karidi ni oka karimwe. Nyakonda Sunday. Woi mutingehota koina. Guy. Na kamera guy. Rotingeineka. Ko. Tareke wa Karidi ahuroke Sunday. Ate oka praise and worship. Ugirigwa niki uri ale mukuhura kinanda na John Praise ire. Niki. Wa tareke wa Karidi ikara mucie Sunday. Dikienda na nie mwene dikienda oke guku Sunday. Wa Karidi ni kana kangai. Andu mandumite ngeithi cia wa Karidi. Agi makajitia bisa yake. Bisa ati arore na kamera arore tena ko. Leunde gwitaga moro iwambara tondo ndena wira wa uria uruaga nducia moyo wakwa irabangite kumukia urando werera tondo wendo senjagia ni wega mwathani tondo wendo senjagia arata masenjia wenga indo senjagia bara ya neneha wenga indo senjagia oyo ta senjagia ewe gotorera niwega mwathani tondo wendo senjagia arata masenjia wenga indo senjagia bara ya neneha wenga indo senjagia oyo ta senjagia ewe gotorera. Shesheni hakuwe nawe. Nakinyete hando niye ngoro ni hinya yuria thu ciakwa ciokete na hinya mwingi ciathekagirira cikoiga ndungitoria nowe ni wokire na ukinduirira ni wega mwathani tondu wendo cenjagia arata macenjia wenga indo cenjagia bara ya neneha wenga indo cenjagia oyo ta cenjagia niwe nguturira niwega mwathani tondu wendo cenjagia arata macenjia wenga indo cenjagia bara ya neneha wenga indo cenjagia oyo ta cenjagia niwe nguturira ota jefitha nitware na kiriko ati ngegathie bara-ini ona hotane kiria gikandunga yuma bara-ini iyo ningakurutira ta igongona ria ngatho niwega mwathani tondu wendo cenjagia arata macenjia wenga indo cenjagia bara ya neneha wenga indo cenjagia oyo ta cenjagia niwe nguturira niwega mwathani tondu wendo cenjagia arata macenjia wenga indo cenjagia bara ya neneha wenga indo cenjagia oyo ta cenjagia niwe nguturira.
masenjia wenga indo senjagia bara ya neneha wenga indo senjagia ogeta senjagia ewe gotorera ewe mwathani tondo wendo senjagia arata masenjia wenga indo senjagia bara ya neneha wenga indo senjagia ogeta senjagia ewe gotorera. Bushi watu binotana.
tũciarithania na mbũrũ ona tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa woma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda. Shesheni hakuwe nao. Inagekeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩona ta na mũthamaki na nĩaranjĩrire ndĩharĩrie tondũ nĩaroka tũhikithanio nguga kĩana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura nguga kĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura mũthenya ũcio wakwa wĩ hakuhĩ nĩkĩo ndĩna gĩkeno kĩingĩ kuona atĩ ndarĩ arangarũrũka twaranjĩra menyerere nguo nguga kĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura eni nguga kĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura. Mũthenya ũcio wakwa wĩ hakuhĩ nĩkĩo niĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ kuona atĩ ndarĩ arangarũrũka twaranjĩra niĩ menyerere nguo eni nguga kĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura wakĩhana atĩa nguga kĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga tambura. Na rĩrĩa mũthenya ũcio gakinya
njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki ndogeraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki ndogeraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura Muciĩ watu ginotana na rĩrĩa gũkorio noranena mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania roho mũtheru oige ndĩ haha na nĩ niĩ ndĩramũneana gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura ĩni gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura niĩ ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩorata na mũthamaki na nĩaranjĩrire ndĩharĩrie tondũ nĩaroka tũhikithanio gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura ĩni gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura Ceceni hakuhĩ nawe. Dama Mobile Spare gaithĩka sana. God bless you so much. Jesu angĩũka tũmũthĩ ndĩmuone agĩũka ndaruta iratũ ndorete na kũrĩa arĩ ndengeretaga caũ ngiugagĩrĩria ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega Jesu angĩũka tũmũthĩ ndĩmuone agĩũka ndaruta iratũ ndorete na kũrĩa arĩ ndengeretaga caũ ngiugagĩrĩria ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia gutio matikonoho koguo ngakorwo ndĩ na wĩyathi wothe kũhutahutia Jesu na kwaria nake gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia gutio matikonoho koguo ngakorwo ndĩ na wĩyathi wothe kũhutahutia Jesu na kwaria nake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake na nokio Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake na nokio Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake gũkũ thĩ
yakĩtwo na mahiga ma thahabu gũkũ thĩ Jesũ arĩ mũtheremara na no kĩigũrũ athire kũnjakĩra nĩ njũĩ nyũmba yakwa nĩ kĩrorerwa yakĩtwo na mahiga ma thahabu na no kĩo Jesũ witũ my brother ndwara gwĩ baba witũ ngaikare nake na no kĩo Jesũ witũ my brother ndwara gwĩ baba witũ ngaikare nake. Just but make sure no gari lirio wega. No mige wega. Kana kenge ino nĩ tija bitiri cia tumia nĩ maiga ngemi. Nĩ kuga hau ha ngemi. Ndatiguo? Aina nĩ kuga hau ha ngemi. Bas. Nĩho harambĩrĩria. Nĩho harambĩrĩria. Ariririri na haleluya. Nĩkaigwĩka gwa baba Jesũ acoka. Na woi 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 ngoro nĩ ndoĩ cigwĩke gwa shaitani na mbari yake. Ariririri na haleluya. Nĩkaigwĩka gwa baba Jesũ acoka. Na woi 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 na cigwĩke gwa shaitani na mbari yake. Ariririri na haleluya. Nĩkaigwĩka gwa baba Jesũ acoka. Jamisho sina ngana kunene mu. Nĩ ũrĩte? Nĩ ũrĩte? Ndauga alini na oka kwa woi woi. We. Bare ya ngoma. Kare bare ya saitani ĩno. Aga nĩo marainĩirwo nĩ Sami. Arĩo marainĩirwo nĩ Samia. We ũrenda uga haririri. Nayo bare ya saitani uge woi. Ndĩrenda nake uge hau. Simon. Nigetha ha balance. Ndikereria rĩ. Ngwenda arĩti Jamisho out of 10. Jamisho sie 0.1. Na nĩguo ndauga nyingĩ. Nĩ hũtu piũ. Cio nĩ njega rĩu. Rĩu nĩ tũthiĩ rĩu hau ha Jami. Aya, twende. Ariririri na haleluya. Nĩkaigwĩka gwa baba. Eko mũndũ witũ. Nĩ irora. Athire. Auge woi woi. Kana. Boguo nĩ oke uga hau ha woi. Ha bare ya saitani. Nĩ oke atugĩre hau. Wonoka nĩ tũgũcokera hau. Boguo no arũgamĩrĩre acio ya saitani. Ticha twende kazi. Ariririri na haleluya. Nĩkaigwĩka gwa baba Jesũ acoka. Na woi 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 korwo nĩ ndoĩ cigwĩke gwa shaitani na mbari yake. Ariririri na haleluya. Nĩkaigwĩka gwa baba Jesũ acoka. Na woi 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 korwo nĩ ndoĩ cigwĩke gwa saitani na mbari yake. Aga hau woi woi gabote no waraiga wega. Mũrandigĩra. Niona kĩrĩa kĩrangenia. Mũrandigĩra nĩkĩ? We tongerera microphone ya kamoda hau ha woi woi. Niĩ no korwo nĩ nguga ngauga ũrĩa makauga tiho tũkauga. Ona kĩrĩa kĩrangenia rĩ. Ndũrakĩmiuga wega ta ũrĩa mũkauga. Jamisho. Ona matikauga ũguo ta ũmenye makauga marĩa arakari. Jamisho rĩ.
Hii ni siathie kiria group of schools. Group of schools. Ni siathie wera. Ni 20 over 10. No ndo siguo. Ni sia kwa jaha hare ona Alex wa Jamii Pishori arauga atiriri. Ngemi icio ni cithiete kirathi kiu kingi. No ciambereri ciuma na sige hamuse. Ciambereri. Ciuma na aini mugaga ini. Ngemi icio cingiheo mucere ni Jamii. Cingiheo mucere na ihoerwo ni wakaruga. Ona woye. Woi ndirabatara irio. Woi irabatara yorwo ni hinya tondu riri. Irabatara woi korwo ni ndo. Uria makauga tira tukauga. No horo yuri. Okunyo kinyere wa Fausto. Wanjiru wa Fausto. Na by the way turari na brother yake Hawaii. Yes. Handu. Arakenaga. Oh yes. Na geithike sana Wanjiru wa Fausto. Niguo. Ngimisio ni joy acigua ri. No ekugura nyama. Icio cia keri. Yes. Kuria gwa Teacher Beatrice cukuru ri no kone mathomithanagia ngemi. Ngemi. Sitagwata na mukondo umekire package Arulation. No, they are called games. Games. Ate alulation cia ni mugemagiriria maundu muno inyune. Ni inyu mugemagiriria. Alulation ni ndu. Ni ndu icio. Know them as games. We know them as games. Yeah. Uri. Itha ni rithira riu. Tukwenda tuine rwimbo rumwe. Tuke haha tuthome highlights. Tucoke na rungi rumwe tuyumagarire. Ndona gavana ni okire nena power na mbeca no ekugura cai. Uko kwira tia goke
mushamo tathiraga mwetu tanogaga mwetu tanogaga muheani utairaga ngoro mweraneri ohiga we mushamo tathiraga mwetu tanogaga muheani utairaga ngoro mweraneri ohigagia Ngai nĩ ma nĩ mwĩranĩri ũhingagia na nĩ mwĩtwo ũtanogaga korwo Ngai ahana mũndũ ta njĩra korwo kuma rĩrĩa waciarire he mũndũ ũkũrokagĩra o mũthenya kana andũ marokaga gwaku gũkũhoya gũkwĩra ũmateithie ũngĩiguaga atĩa wamona rĩu okay ona tigana kuma rĩrĩa waciarirwo mwaka ũmwe tũtuĩke tũrokaga kwa John Praise kũmwĩra tũtirĩte kũmwĩra nĩ tũrenda irathimo kũmwĩra nĩ tũrenda gakari wakĩhũrĩire thimũ kĩnogia angĩnogire tene ndĩruona nona wahũrĩire thimũ kĩnogia kamote thimũ tu kamote niĩ ndũgũcoka kĩrĩa niĩ ngĩkũhũrĩra tũrĩa andũ makĩaragia kwendaga ũnyoni nona no we yakwa ta imagine korwo andũ marokaga gwaku ona tuga mweri ũmwe twĩrwo atĩrĩrĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe andũ othe marĩndiragwo nao nĩ John Praise wenda ngari ũkona John Praise na ikare ũkĩmũririkanagia wenda gĩa kũhe ciana ũmũgie nginya akũhe wenda sadaka ũkamwĩtia na makĩria ya mothe we wona mbura ndĩragũtwara wega ũkamwĩra ũrenda riũa na rĩo riũa rĩara ũkamwĩra ũrendaga mbura ũngĩikara ihinda rĩigana atĩa ũtanogete nĩkĩo njugaga Ngai angĩtũhũra ithu tiguo Ngai nĩ wa mwanya na nĩ mwĩranĩri ũhingagia na nĩ mwĩtwo ũtanogaga ndairaga ngoro ta mũndũ wa thĩ nĩ thaa thita na ndagĩka 46 twambe tũmenyithio mamwe ma marĩa tũharĩrĩirio thaa mũgwanja nĩ Ng'ang'a wa Njoroge tũgĩcokereria nĩ gũkorwo tũgĩkwĩra kwa heri nĩ tondũ ndĩrona mũndũ gwĩtwo governor haha nena power eharĩirie gũgũtirithia hau hangĩ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, President Ruto kuga nowe koigi gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ ĩtiganai na Uhuru wa Kenyatta ona kĩrĩ na wĩyathi wa kwĩyaria agacagua kwĩra ateti a thirikari na mũingĩ wa Makongeni kuunĩrwo Ikũria Kasarani kũrũrũngana magĩtetia barabara gũthũka nĩũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu tũkomane thutha wa ndagĩka 13 ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mũthikĩrĩria nĩ kumagara ithuĩ tũraumagara. God bless you, God bless you. Natikeo kana kwerutanĩria nitha ũjigwĩrĩire ũkaduode ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgitana irathimo natikeo kana kwerutanĩria nitha ũjigwĩrĩire ũkaduode we wonete mĩaka ĩrĩa nyarirĩkĩte ĩnĩguo ndwagire kuona ngerera say that
tikĩoka na kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduonde ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgita na irathimo na tikĩoka na kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduonde nĩguo Ngai te mũkwĩhoki ndangaitinda gwaku ainũkie mĩnoga ndangĩkwĩhoka nĩ ũtakwĩhokete ngũkwenda mũno we ũtakirĩire kĩnyiria ũrĩkũ njĩkĩra na ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgita na irathimo na tikĩoka na kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduonde ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgita na irathimo na tikĩoka na kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduonde na kuona maĩ makwa no mahũnithie njamithĩrie ciugo cia kanua wega ndagatumũra ngoro cia andũ ikahona na kũnyotoka inyotoka gereho ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgita na irathimo na tikĩoka na kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduonde ni ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgita na irathimo na tikĩoka na kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkanduonde Gũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ ndahoya Ngai agatũma tũngĩũka Sunday rwĩmbo rũrũ rũgakorwo rwĩ ũira waku atĩ Ngai nĩagwĩkĩire ũndũ mwerũ na nĩakũgitĩte na irathimo na ndĩgakorwo kwĩrutanĩria gwaku kana kwĩka maũndũ maku atĩ na ũcamba mũno nĩ tha agakorwo akũiguĩrĩire tũgĩũka Sunday rwĩmbo rũu rwatĩ ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ arokũgita na irathimo kiumia-inĩ gĩkĩ nayo praise and worship Ngai witũ amũrathime amwĩke wega amutongorie noguo Ngai witũ amũteithĩtie akamwĩkĩra roho wake mũtheru mũgoka mũgatungata gũkũ athiĩ na mbere na kũmũrathima rĩu nĩ tondũ nĩ mũinaga na nĩ mũthiaga magongona mũngĩtwo handũ birthday nĩ mũthiaga mũngĩtwo handũ hiki-inĩ nĩ mũthiaga mũngĩtwo handũ o hothe hena function nĩ mũthiaga ndĩrenda mũheane namba nĩ tũthiaga nginya niĩ na teacher Beatrice nake nĩ arĩ cukuru nĩ kũheana namba nĩ ũndũ wa intakes ciake nake mũndũ gwĩtwo Josephat aheane namba ici nĩ ndagĩka 2 ciatigara Josephat aheane namba nĩ ũndũ wa studio kũrĩa na ithuĩ nawe ũheane namba nĩ tondũ wa magongona mothe tũthiaga namba ya gũthiĩ magongona-inĩ o mothe ũngĩkorwo wĩ narĩo nĩ 0717 733 984 namba ĩyo nĩ ya WhatsApp na noyo ya M-Pesa na noyo ya gwĩtwo hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ handũ kũina 0717 733 984 Thank you so much Teacher Beatrice. Niĩ ngĩtwo Teacher Beatrice na nĩ thomithagia mathomo international ma music metagwo ABRSM nĩ ndĩreka intake ya May ũngĩenda gũthoma nĩ online koguo ndũgũbatara gũkinya harĩa DU unasoma na simu 0792 226510 0792 226510 see you next Sunday same place. Thank you so much. Same time. Josephat. Yes. Nayo namba yakwa ni 0711 837 462 0711 837 462 na no yakuria Josmark Records. Yes, ungihurira no tuhote kwananiria. Amukira ngeithi kuma kwĩ my dad arauga all karao na ageithirio andũ othe a kũu. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene nyite ũgeni gavana mwenyewe nĩgetha oke atũtirithie hau hangĩ na gĩtĩo kĩnene tũrũgamĩte ũguo mbũguo nĩ ũkũrũgama gavana ndangĩũka ikarĩte thĩ ona nĩ mahĩtia mũno tũnyite gavana ũgeni wĩikarĩte thĩ na nĩ ndĩrakũmithia mĩario ĩraririo nĩ wa Karĩndĩ gũkũ studio niĩ mũthenya ũcio ndiarĩ kuo
Ndiye ndathikagiriria ta muthikiriria agikago gutisha ati waga gukerura ati ni either umagare nie ndakomithia tutiare nake guku ndugatuturanire nake wakarede ne my sister mundu nguhe gitio muno ni mundu nyendete muno no umukinyirie riboti umwere ni akunya etari akunya etari ni gukunya etari kwanyu ni muri magabebe riria bebe cie njwari ikagwo githĩ rũthi ũkĩrora nĩ ĩrĩkũ nĩ ũthi ũgakunya ũgakora ndĩrĩ onaki rĩu mwĩrĩ arakunyire ĩtarĩ mĩkana ĩyo yake augĩte nĩ akũhete gĩtĩo no ndagwĩtigĩrĩte no ndanjĩtigĩrĩte augire nĩ akũhete gĩtĩo no ningĩ ndagĩgwĩtigĩrĩte egũcemania nene ngogoyo nene ngogoyo meguo bataonana na yeye na nĩ megũkĩmwĩra o kaũndũ otherwise no heane namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũtatĩrio ngogoyo mũndũ ũngĩenda gũtatĩrio ngogoyo no aranĩrie na wabici ya gavana wa ngogoyo chief of staff nĩ ng'ang'a wa Njoroge ati ũthoma mohoro nĩ akoyana mũnene wa protocol nĩ Sam Njuguna koguo no heane namba ya thimũ mũngĩnjĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũtatĩrio ngogoyo ama namna gani namna hiyo namba ya thimũ ya gavana wa ngogoyo nĩ 0